Gũkũ nĩ wabici-inĩ cia cibũ wa kambĩ mwena wa Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kũrĩa nderetie ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ wĩyumĩrĩtie. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Mũnyoro arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marahuhĩrĩria ndeto ĩno. Aciari meyumĩrĩtie kwamũkĩra basarĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 28 iria itaraigana kumana na kuongerereka kwa arĩa mabatiĩ kũgunĩka. Tarĩu tũraheana ya 4,000 kũrĩ andũ a high school, no kona gwĩ kũndũ kũngĩ kũheagwo basarĩ nginya 50,000. Koguo ũndũ ũcio twatũire twanawaria na no twende ũrorwo nĩgetha ũingĩ wa andũ ũkahũthĩrwo kũheana basarĩ, nĩgetha kũrĩ andũ maraheo sponsorship nginya cia university ona ithuĩ tũhote kũheana sponsorship nginya cia gũthiĩ na nja, no rĩu tũragaya no tũbeca tũrĩa tũhetwo tũnini. Mũnyoro augĩte ona gũtuĩka nĩ maraheana basarĩ ĩno, he bata kĩgĩna gĩkĩ gĩkagayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo kũhotithia ciana nyingĩ kũgunĩka na basarĩ. Twanakorwo na ingĩ no tũtiĩtwo na kĩũndũ ta gĩkĩ kũreherwo basarĩ harĩa tũrĩ, tũkerwo tũiyũrie ta rĩu nĩ kana kamũirĩtu wakwa no nĩwona mwana nĩ egũthoma. Bũrũri witũ ũkoretwo wĩ handũ haceke, ona ũhoro wa riũa nĩ rarĩte kahinda kanene, na rĩu ona mabato maitũ ta aciari tũgakorwo twĩ handũ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. Nĩ tũrakĩra gwĩthomithia ciana no kĩrĩa tũrona tũgakorwo tũrahota kũmanengere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no rĩu Mũnyoro nĩ okĩte agatũhũra njeki atĩ ona rĩu tũgĩthiĩ cukuru tũkahota gũthiĩ cukuru tũkĩarĩria mwarimũ tũkĩmwĩra atĩ twĩ na mbeca, tũkahota kũruta gathauti tondũ tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte. Aciari maugĩte thirikari ĩngĩmanyitĩrĩra ũrĩmi-inĩ na kũmatambĩria maĩ ma kũrĩma no mahotage kwendia magetha ma kĩrĩa mahanda, na ũguo magathomithia ciana kuona no rĩo igai rĩrĩa mũciari angĩhe mwana. Gĩthĩi gitũ kĩrĩa tũtwaraga kahũa kĩa Njora Factory no twende thirikari ĩtũteithie tondũ nĩ kĩahingirwo, nĩ kĩahingirwo gĩthĩi kĩu nĩgetha tũhotage gũtua kahũa gaitũ tũgatwara na nĩgetha tũgateithĩka. No nyende thirikari ĩrehe maĩ nĩgetha maĩ mau mangĩũka rĩ tũhote kũrĩma rĩ indo iria tũkũrĩma tũhote kwendia rĩ no tũteithĩkage na ũhoro wa kũrĩhĩra ciana bithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.